Mathaa-inĩ ma thinacara cia kĩroko nĩrĩo ceceni ya Inooro TV ĩracemania na kuruti kuma kambĩ-inĩ ya NYS ya Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru magĩũkĩra thutha wa biringi ya gũkĩra kũhuhwo. Five, five. Five, five. Tũramenyithia atĩ kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo arĩ kwara raini nja wa nyũmba cia gũkoma kũrĩa abitha anene monganagia riboti cia kũmenya kana hena mũndũ ũtarĩ ho. Cameroon! Cameroon! Ihinda inini makambĩka ihenya rĩa mbere rĩa kĩroko rĩa kilomita 6.3, ihenya rĩrĩa rĩtirihagĩrwo barĩndi-inĩ ĩno. Kahinda gaka anake aya marathiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno, onao airĩtu marĩ ona mĩhang'o ta ĩno iharo-inĩ iria cirĩ mwena wa ndomu ciao. Thutha wa ihenya rĩa kũhingũra mũthenya, airĩtu na anake aya macokaga kũgwatanĩra kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa kĩnanagio manyasi. Tũgacoka tũgathiĩ andũ makehumbe nguo, mehumba nguo tũcoka tũkamatwara kĩwanja twĩtaga manyasi, nĩgetha matũngane na andũ arĩa angĩ. Matũngana na andũ arĩa angĩ tũkabomu brigade. Gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa gĩtũmaga mongane kĩharo-inĩ gĩkĩ nĩ abitha anene kũmenya nĩ kuruti ũrĩkũ ũtaraigua wega ũndũ atangĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ya o mũthenya nĩguo atangĩkĩrwo gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Manyasi ground nĩ harĩa thigari ciũkaga rũcinĩ kuruti igoka nĩgetha tũmenye kana kwĩ mũndũ mũrwaru, kwĩ mũndũ wĩna thĩna wa mũthemba, na nĩgetha macoke tũmabundithie ũhoro wa patriotism o ta ũrĩa mwaigua rwĩmbo rwa national anthem rũkĩinwo na rwĩmbo rwa East African anthem rwainwo, nĩgetha twambĩrĩrie kũmabundithia kwĩmenyeria gũtuĩka patriotic nĩ ũndũ wa bũrũri wao. Mbeũ ĩno njĩthĩ tũramenyithia atĩ kwa ihinda rĩa ciumia 4 harĩ 18 iria makoragwo gũkũ mathomithagio gĩthomo ta gĩkĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩrĩ kĩritũ, no komanda wa kambĩ ĩno Isaac Ndirango aratwĩra atĩ itanya rĩkoragwo rĩrĩ kũmateithia kũgĩa na mĩtugo ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Anake aya nĩ makwenda kũheo stamina nĩgetha matuĩke andũ a bata bũrũri-inĩ ũyũ, nĩ tondũ anake aya magĩũka maumĩte kũndũ kũingĩ mũno na mena mĩtugo mĩthemba mĩthemba, no megũka gũkũ maũndũ marĩa monaga gũkũ nĩ ma tofauti, tondũ twĩkaga maũndũ manyitithanĩtio na mena mũtaratara, nĩgetha mũndũ akamenya atĩ gũkũ nĩ kwĩrwo arerwo, ti auge gũkũ nĩ kwĩrwo arerwo, na tondũ ena mwĩhoko wa atĩ arĩkia gũkũ nĩ akona ũndũ, makoragwo manyitĩte discipline mũno. Tũramenyithio atĩ thutha wa mĩhang'o ya gũthũrimwo barĩndi-inĩ gũthira, mbeũ ĩno njĩthĩ ĩgayanagio ikundi-inĩ igĩrĩ, kĩmwe gĩgathiĩ kĩrathi gũthoma mathomo matiganĩte ta ciĩgiĩ ũkinyanĩria oro ũndũ ũmwe na ũrĩa mabatiĩ kũhonokia mũingĩ ũrĩa ũkoragwo hatĩka-inĩ hĩndĩ ya ngahĩha ta mũtino. Kũrĩ andũ magũthiĩ kĩrathi gũthoma, kũrĩ angĩ magũthiĩ kũhũra mark time, na kũrĩ angĩ magũthiĩ kũrũgarũga. Kuma barĩndi tũrakora gĩkundi kĩmwe gĩa kuruti gĩkinyĩte kĩrathi na gĩkanjia kwamũkĩra ũtungata wa mathomo. Gĩtũmi kĩa mbeũ ĩno njĩthĩ gwatũranio ikundi-inĩ igĩrĩ ndĩramenyithio nĩ kumana na gũkorwo namba ĩno nĩ nene gũkĩra irathi iria kambĩ ĩno ĩnacio. Na harĩ gwĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, tũracoka kĩharo-inĩ kĩrĩa kĩriganĩtie na irathi ici kũrĩa tũrakora gĩkundi gĩa kerĩ gĩgĩthiĩ na mbere na mathomo ma kũgathũra mĩkiha yao. Aya no amwe a makuruti arĩa marĩ kambĩ-inĩ ĩno na maratanywo kũgunĩka na mũbango ũyũ thutha wa mĩeri 6. NYS is the best place. It molded me. It made me be a very good, very courageous woman. It has given a hope to the end of the tunnel to many youths, because I'm a witness to many, for the friends that I have, even for the relatives that I have, that have been nurtured by NYS. Me, I found a training where they were basically dealing with discipline. So I decided to be disciplined once more and again to make another attempt when I finish this stage. Komanda wa kambĩ ĩno Isaac Ndirango aranjĩra kambĩ ĩno ĩna makuruti matanyihĩire 7,000 na thutha ũcio agatuonia nyũmba ici cia ngoroba kũrĩa aratwĩra ikomagwo nĩ airĩtu, na nyũmba ĩmwe ya ngoroba ĩna ũhoti wa gũkomwo nĩ makuruti 450 na kumana nacio gũkorwo irĩ 10, ũguo nĩ kuga no ikomwo nĩ makuruti airĩtu matanyihĩire 4,750. O tũgĩthiĩ na mbere kũmenya ũrĩa mĩhang'o ya kambĩ ĩno ĩtwarithagio na mbere, kambĩ ĩno nĩ ĩramũkĩra mũgeni Matilda Sakwa ũrĩa nĩ director mũnene wa rũhonge rwa NYS. Kahinda kanini thutha ũcio director ũyũ nĩ aranyita ũgeni mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mbeũ njĩthĩ Francis Owino, ũrĩa nake ũracoka kũnyita ũgeni minister ministry-inĩ ĩno Margaret Kobia. Minister Kobia akahe mbeũ ĩno njĩthĩ mwĩhoko wa atĩ thirikari no ĩgũthiĩ na mbere gũtirĩrĩra mũbango ũyũ wa kũhe gĩthomo ngũrani kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya bũrũri ũyũ. The government is already investing a lot of resources, but this is a government that cares and feels if you don't invest in your youth, then we will have, we don't have a very bright future. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Francis Owino akiuga mbeũ ĩno njĩthĩ nĩ ĩbatiĩ kũhĩmbĩria mũbango ũyũ kuona wĩna kĩguni kũrĩ o matukũ-inĩ mokĩte. We were also here. So I expect in 15 years' time to come, one of you or several of you will also be sitting this side, having passed through this process. It is indeed very, very encouraging. Take it with gusto, be determined, be dedicated, and believe in what you want to do as a citizen of this country. Maya no mamwe ma maũndũ marĩa mbeũ ĩno njĩthĩ rũhonge-inĩ rwa NYS ĩkoragwo ĩkĩgerera mathomo-inĩ mao, na kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kambĩ ĩno marauga mbeũ ĩno njĩthĩ ĩingĩraga gũkũ ĩtarĩ na kaũndũ ĩnako, no thutha wa mĩeri 6 ĩcokaga kuma na mathomo matiganĩte na noho makoragwo mahocetie mũtũrĩre wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kambĩ ya NYS mwena wa Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.